uria unyuaga muma akehita na ndanyuaga muma ogo tũbabaga gũthiĩ kĩganjo agatrainwo agabundithio kũhũthĩra mũcinga kũthiru na raiya na kũgitĩra andũ na indo ciao mĩeri 6 na angĩ mathiaga mĩeri 9 atĩ no we mũcinga ũguo arathe mũndũ ũguo na matharau na athi na mbere na gũikara off na kwanja mena ũngĩ mũru nawe na akamumagaria magathiĩ tarĩ o kĩndũ maratha ũguo itarĩ nyamũ ya gĩthaka maratha magathiĩ makamũtiga hau. I wish ona nĩ makĩoire mwanake ũcio o makĩmũtwara thibitarĩ na by the way mũthuri wĩtwo Njai Mwaiga Njori ũrarĩ nake haha Hagaria nĩ arerĩte anake mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkagwo Kenya rĩ thigari ciũkaga na ambulance ĩno mwanake ũcio wĩtagwo Kariuki arathwo ambulance ya Kenya Red Cross nĩ yokire thigari ikĩmĩhũra na tear gas imagine makamba makaiga ta ambulance na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũkomete. Anyway, bũrũri witũ wa Kenya wĩna thĩna na hĩama icia mĩcinga nĩ yongererekete mũno kũrĩa Thika nĩ marathira abithaa wa borithi marora na nduthi kanĩronire mbica icio iratũmĩtwo nĩ Moses Ngigĩ ndĩronire mũndũrũme ũcio orarĩ na pistol arakora mũtumia akuĩtwo nĩ nduthi aramacukithia agacoka araikarĩra nduthi arora rĩu acio nao rĩ wa thigari magĩrĩirwo kũdeal nao no ti kumagaria mĩkora ĩna thiarĩ ihurage andu na nyahunyu Nairobi hiyo hapana. Nake Sakaja ri aturora ri aturora uguo atũikia maitho uguo ri arona tutaramenya komeire maru koko ithuĩ ri no njokire tene yake Shesheni hakuhe nawe.